Milika wa Mbui wa Mwangi rĩ, anjĩra ngwĩre atĩrĩ, no tũrakũra. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, o mũthenya na kĩ na ikereka rĩa rũhĩa. Na matukũ maninagwo nĩ gũkĩa. Ĩĩ, matukũ maninagwo nĩ gũkĩa. Croton nĩ Kenyatta Road ũgĩthiĩ na Gatũndũ. Croton Estate, Kenyatta Road ũgĩthiĩ na Gatũndũ, kũrĩa kwa mũrata wakwa gwĩtwo Mũgo wa Rakeri. Ĩĩ, na nĩ ngwenda mũcemanie na Mũgo wa Rakeri. Mũgo wa Rakeri. Andĩka hau, nĩ ũhoro mũnene. Ndandĩka Mũgo wa Rakeri. Andĩka Mũgo wa Rakeri. Kuma kũrĩa Gatũndũ. Juja. Gatũndũ. One, ĩĩ, nĩ wĩiguaga mũthuri mũtongoria warĩ kuo tene watongoririe wega mũno wetagwo Cibũ Mũhũhũ. Ĩĩ, Cibũ Mũhũ, ndamũnyita. Wa Gatheca. Na nĩ ndona nyoka haha. Wa Gatheca mohoro-inĩ. Ĩĩ. Ũhoro ũrĩ ha? Wĩ hau. Koguo Mũgo wa Rakeri. Wa Rakeri. Ĩĩ. Ndĩmũmenye. One. Nĩ ngũgũcaria. Ĩĩ, githĩ ndũĩ Cibũ Mũhũhũ? Ĩĩ, ĩni. Hmm? Hmm? Ĩĩ. Ũhoro ũrĩ ha? Ndeto ĩ hau. Koguo Mũgo wa Rakeri, good morning. Ĩĩ. Nĩ watũmire menyane na mũthuri ũngĩ mwega mũno wĩtagwo rĩrĩ, Amos Karanja wa Ndung'u. Ĩĩ, wa wa Knox. Kũrĩa gwĩtagwo Knox Villa. Ũcio nĩ mũthuri. Na nĩ ndũmĩte ũmenyane na andũ aingĩ, Njoroge. Ĩĩ, mũthuri Nĩtiguo? ũcio, mũthuri Nĩ ngũteithĩtie mũno ũkamenyana na Mũno, mũno, nene bũrũri. Mũno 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 mũno. Nĩtiguo? Thank you very much. Yes, Kamau. eh? Thank you very much indeed. Ĩĩ, eh? Thank you very much indeed. Asa, karibu sana. Karibu sana. Na he hangĩ ndĩgũtwara. Ĩĩ, ũrĩa kĩrakuhĩrĩria. Rĩu rĩ, ngathĩti ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa gwa deputy president rĩ, nĩ maheanĩte budget ĩrĩa atĩ gũgĩkinyĩria mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ, mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 rĩ, nĩko mahũthĩrĩte makĩria ya ci milioni 340 ci cia kũhũthĩra ndege na mĩthiĩre ya chopa. O koguo ti mbeca hũthĩre tiarĩ, nĩ gũbangĩrwo ibangĩrwo. It is a financial year ending in June Oh, 2026. 2026. Ĩĩ, nĩ gũbangĩrwo ibangĩirwo. No kaĩ nacio no ciĩngĩhakia hanini, tondũ kũratuĩka nĩ maita matatũ ma mbeca iria cigagwo nĩ president cia basarĩ yake. Tondũ rĩrĩ, nomenya ona kũratuĩka atĩrĩrĩ, already tũgĩkinyia haha tũkinyĩtie rĩ, nĩ ihũthĩrĩte makĩria ya iria Icio. cikoragwo abangĩirwo. Oh, nĩ yunĩte. Nĩ yunĩte. Ndaigua the DP's office has already overshot its annual recurrent budget. Haiya, ta nĩ thiĩ page 4 na page 5, tondũ nĩho ndeto icio igũtenderio makĩria ĩ. Ũkore mũndũ ũgwĩtwo controller wa budget etagwo Margaret Nyakang'o arauga atĩrĩrĩ, "The office of the spouse of the DP had no budget allocation in the period under review, but incurred expenditure of 0.27 million." 0.27 million ta ngiri 270. Ĩĩ, nĩ 270,000. No ndona tenda icio rĩ, cia wabici ya Professor Kindiki rĩ, ciraheo rĩrĩ, women, youth na persons with disabilities. Yeah? Manetwo ciringi milioni igana, tenda ya ciringi milioni 150 ya ũtungata wa helicopter. Ĩ akorwo nĩ ũrĩ kambuni ya mũthemba ũcio rĩ, wĩ mũtumia, wĩ mũyuthi, kana wĩ mũndũ wĩna wathe, magayane equally. Oho wabici ĩyo rĩ, nĩ ĩhetwo tenda 11 cia milioni 144 cia commercial airplane travels ya Commercial airplane. Koguo Oh, mbeca icio rĩ, irĩrĩo nĩa? No ithuĩ. No ithuĩ tũrĩcirĩa. Akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ chartered plane services, tenda ĩyo nĩ ya ciringi milioni 44. Koguo nĩ mũthe tenda warĩa rĩ, ũkorwo nĩwe ũkũtwara ũtungata ũcio wabici. Andũ arĩa marahũra ũhoro ũyũ rĩ, maraiga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩgĩte nĩ kũhũthahũthia rĩrĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca kũringana na ũrĩa economy ĩhana. Rĩu hau nĩho hena thĩna. Kũratuĩka atĩ ta rĩu rĩrĩ tũrarĩ na gĩthurano kũrĩa Mbere North, nĩ tũronire opulence, ũhũthĩri na ũitangi wa indo cia mũingĩ. Wabici ya deputy president, ĩĩ, nĩ ĩraitanga. Tarĩu kũratuĩka the gross budget allocation ya office of the deputy president rĩ, for the year 2025-2026 rĩ, nĩ 3.07 billion compared to 3.22 billion ĩrĩa yallocated, ona nĩ kũnyihanyihĩte, inyihanyihĩte ũngĩrora. Ĩĩ, ona gũtuĩka mwaka ũyũ ndũgĩthirĩte wa kĩgĩna. Mwaka ũrĩ oho. Ĩĩ, nĩguo. Mwaka ndũgĩthirĩte. Nĩ tũcoke Na rĩu rĩ, nĩ wega kũririkana atĩrĩrĩ, kwa deputy president rĩ, nĩ gũkoragwo na maũndũ metagwo recurrent activities, na nĩ kũrĩ nginya cia mbeca ciake cia development, nĩ akoragwo na nginya mbeca cia development ũguo wagweta, na ithuĩ nĩ tũgũkĩrora. Haiya, ta hold on, Mr. Githinji. Yes. Wabici ya deputy president nĩ ĩrĩ mbeca cia development? Ĩni. Haiya, nĩ kĩ wonete matũũra-inĩ kuma aya maingĩra? Wabici ona tuĩka makoretwo rĩu deputy erĩ, gĩkĩtwo nĩ wabici ĩyo? Empowerment. Huh? Maũndũ maonaga ma empowerment. Empowerment nĩ development. Wagĩtuĩka empowered rĩ, Ai. Kana development nĩ kĩ? Development nĩ gwĩciria, ndiũĩ, nĩ gwĩciria ndĩreciria, but ena mbeca cia rĩrĩ, cia 100 million cia development, citikĩrĩ mbeca nyingĩ ta 2 million per county. Aya, tume hau, Njoroge. Okay. Tũthiĩ karatathi namba 2, nyambe ngũtware ha ũhoro wa basarĩ. Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetang'ula nĩ arerire ambunge mecirie ũrĩa mangĩũka na watho wa gũturanĩra basarĩ kĩondo kĩmwe. Speaker arauga atĩrĩrĩ, neno nĩ mĩario ĩrĩga kwario nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, basarĩ ituĩke ciothe ciũke kĩndũ kĩmwe, basarĩ ya mũmbunge, basarĩ ya women rep, basarĩ ya governor, basarĩ ya president, ona MC akorwe nayo, mbeca icio ciothe gũthondekwo watho ciĩkĩrwo gĩkabũ gĩkĩ kĩmwe. Ona rĩrĩa agĩtuĩka basarĩ nĩkĩ na gĩthomo kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩ free, ciagĩrĩire gwĩkwo atĩrĩrĩ, gĩcokio kĩgĩna-inĩ gĩa gĩthomo, cirĩhwo, cirĩhĩrwo arutwo. Cigatwarwo thukuru. Cigatwarwo thukuru ciĩ ta capitation. Kũratuĩka kũngĩkwo ũguo rĩ, nĩ tũkweheria kĩndũ kĩretwo duplication, tondũ nĩ ũkoraga he Page mũndũ 2 ya ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ ũkoraga he mũndũ athiĩ kwa gavana aheo basarĩ, athiĩ kwa MP aheo basarĩ, athiĩ kwa woman rep aheo basarĩ, na no arĩheo ya president na ingĩ scholarship. Na Ũgakora acoke nĩ atũmĩirwo capitation. One ũgakora mũndũ ũcio atuĩka kĩ njahĩ kĩũmbĩrĩre. Ona mũcirithania mũnene Justice Koome nĩwe wokire na ũhoro ũcio kũrĩ mweri wa ĩnana, akiuga ĩngĩtuĩka kĩondo kĩmwe rĩ, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciana ciothe nĩ ciathoma gũtekũmakania political affiliation, tondũ nĩ ũkoraga basarĩ ĩkĩheo andũ arĩa macapotaga mũteti ng'ania, Ĩni kũragĩtuĩka arĩa atĩrĩrĩ, matamũcapotaga matiheagwo. Hĩndĩ ĩrĩa ateti ma distribute bursary rĩ, it is inefficient, it is unequal and prone to corruption, disadvantaging the deserving students. Students. Ũgakora mwana ũkwendaga bursary ndanaheo, tondũ rĩngĩ ndarĩ na gũkinyĩra mũtongoria kana mũteti ũrĩa ũraheana. Kana mũteti ũcio ũraheana basarĩ akauga atĩrĩrĩ, itũũra rĩtagwo rũcinĩ rĩ, ndirĩ arũmĩrĩri. Ta njĩra atĩrĩ, ta Kũu reke ngũrie. ndikũheana Let me mbia. ask like a fool, tondũ ũngĩũria ta kĩrimũ nĩguo mũndũ agĩaga na ũgĩ. Ndĩtue kĩrimũ njũrie na mwĩroreri ũnjĩre kana ndĩroria kĩũria kĩega. Nĩkĩ kĩratũma atĩrĩrĩ, twĩna mbeca haha twĩ ta thirikari, ici tũkaiga tũgũtũmĩra arutwo, na ici tũgũtũmĩra ateti mathiĩ makahe arutwo? What is the rationale? Ine ndĩna ciringi bilioni tuge 10 cia kũrĩhĩra gĩthomo, cia kũrĩha gĩthomo, ndoya bilioni 8 ndarĩha gĩthomo, ndacoka ndoya bilioni 2 ndanengera ateti moke marĩhĩre arutwo arĩa matanahota kũrĩhĩrwo nĩ ici. Reke mwĩroreria. Mbeca ici cingĩikara cici gĩkabũ-inĩ kĩmwe ĩ, citũmwo ciĩ capitation ĩ, mũrutwo wothe ũrathiĩ thukuru ya mũingĩ rĩ, arĩhĩrwo nĩ mbeca icio. Nĩguo, ũguo nĩguo rĩrĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Wetangula arenda. Tondũ rĩrĩ ningĩ, Kamau, nona hĩndĩ ĩrĩa mbeca ici iragaywo cia ciragaĩrwo arutwo, mũteti no nginya acarie public address system, no nginya ete aciari acio, aciari acio matige gũkama ng'ombe, arĩa mũndũ wĩna kagombe gake kana kũrĩma kana aikie gabiacara gake, oke agaikere atirĩte mũthenya mũgima nĩgetha aheo mbeca. No cigĩtũmwo direct gwĩ thukuru rĩ, Nĩguo wega cikarĩhĩra ciana cio. Ta rĩu rĩ, Ndĩndĩ rĩ, Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro arauga atĩrĩrĩ, video ndĩ nayo yake, ũngĩrehe 10 bilioni cia CDF, ũrehe 10 bilioni cia governor, na ũrehe 10 bilioni kuma national government, cioka 30 bilioni, mbeca icio nĩ njiganu gũthomithia ciana Kenya yothe. Hatirĩ mũtirabatara gwĩkaga harambĩ kwanja kwanja kana kũhothithia. Kwanja ona kĩndũ kĩngĩ gĩgũcoka kĩũrio, na gĩkĩ nĩ nguga he maũndũ merĩ maratũma thukuru ĩgĩe goro. Uga. Boarding facility na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ, boarding na uniform. Reke tũranie kĩũria, Kamau. Thukuru ĩna arutwo 4,000 rĩ, tayo tũronire Pangani Girls ĩna arutwo 4,000, na nĩ kũhũthĩra ndahũthĩra tondũ thukuru icio ciĩna arutwo aingĩ mũno. O mũrutwo etĩtio 52,000 cia toya mathabu, teka mathabu, etĩtio 53,000 cia boarding rĩ. Nĩ tũraria ũhoro wa mbia cigana? Reke tũtare. Reke ngũthũke gũkũ macho tatu, 4,000 ũhũre maita na 52,000, ĩtiguo? Kana 53 ciarika ona iria cita 54,000. Tũhũre na 54. Kwĩ kũratuĩka nĩ 54,000 to national C1 yagĩrĩire kũrĩhwo 54,000. Cigũka 216,000,000. 216,000 rĩ, nĩ mbeca nyingĩ mũno thukuru ĩmwe ikĩrĩizwo nĩ arutwo, na thukuru na thirikari ĩgũcoka ĩtũme mbeca cia capitation cia ta 22,000 per every student. Na arabu rĩ, nĩ thukuru nĩ yakirwo, koguo gũtirĩ mĩako mĩerũ ĩrakwo. Nĩguo rĩarigwo nĩkĩ kĩu kĩerũ makaga. Mbeca ici cithiaga kũ? Kĩũria kĩega. Haya, thitima ĩno kerĩhagwo goro atĩa? Then can the school also decide meke one off, thukuru ĩranagwo nĩ solar? Nĩguo. Tũthiĩ page You see, nĩ tũrarituhĩria mũrigo, nĩ tũramenya kwĩna mathĩna maingĩ mũno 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 Kamau, but mamwe no tũgerie gũcaria mitigation. Thukuru ici ciothe cia national nĩ irĩ mĩgũnda. Why are we having procurement? Matiandĩke andũ arĩa a wĩra makahandaga mbembe na ithigakũrio na maĩ mekuo. Nĩguo. Makahandaga mboco, makahandaga makagũraga tua mũcere. No mũcenjirie mawatho. Na mawatho mangĩcenjio no nĩ mbunge. Nginya ma thukuru icio. No mũcenjirie mawatho tondũ nĩ gĩthomo. Tondũ nĩ mawatho ma ndĩramenya atĩrĩrĩ, BOMs imwe rĩ, tondũ nĩ ciĩkĩtwo board of management rĩ, cicarie ũrĩa cingĩhota thukuru ĩkaraizaga indo imwe na njĩra hũthũ na kũhũthĩra resources iria menacio. Anyway, page 2 tũrakwĩra Akenya rĩ, ti akenu. Ti akenu nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa CBE. Nuthu ya Akenya marauga gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE rĩ, ai ti kĩega. Ona andũ aingĩ matiramenya nginya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ grading ĩno ya CBE maraiga atĩrĩrĩ, ai ndĩronania ta tũtirĩ tũramĩtaũkwo wega, na ndĩronania ũcindani. Nĩwanyita ii? It's a bit confusing. Tondũ ĩretwo exceeding expectation, meeting expectation, approaching expectation, and below expectation. Tiga ũguo, matiranyitania nĩ mũciari ero ena I igĩrĩ rĩ, areciria nĩ I ya kũgwa, tondũ tũkoretwo tũĩ atĩ mũndũ anyita I nĩ kũgwa. Atĩ nĩ theci. Taigua reke thomera harĩ kĩte. For most parents, the system is a bit confusing because when told that a child got an EE, the assumption is that they have failed. As the 844 system had conditioned them to think. Oh. Yeah, ĩni. Taigua ũtanjĩra wĩrĩte mwana waku ena I. Nĩ kũgwa. Na nĩ exceeding expectation. Nĩ tũgũcinyita, nĩ tũgũcimenyera. Nĩ ũndũ mwerũ ũkĩanjia. Haya, 13% rĩ, maraiga tũtirahota kũ afford school fees. Haya, another 2% iraiga uncertainty about student placement. Ndiramenya mwana wakwa agathiĩ thukuru ĩrĩkũ. Another inadequate learning facility in an infrastructure and teachers. Arĩa maraigua thukuru imwe itirĩ na arutani a kũigana, itirĩ na indo cia kũigana cia gũthomithia. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. No mũno 39% nĩ iraiga atĩ high cost of education as the main challenge. Haya, tũthiĩ page 3. Ciana 15 ici ciũrũraga barabara irĩ gũkua, na amwe makuĩte nĩ ũndũ wa ndwari, angĩ nĩ kwĩyũraga. Rĩu ira kũrarĩ na mathiko mao. Ciana 15 igĩthikwo kũrĩa Lang'ata. Ndirenda kũmeta ũrĩa njigua andũ makĩmeta, tondũ no thĩna ũtũmĩte makorwo magĩikara barabara kana street-inĩ. Rĩu kũrarĩ na mathiko ma kĩmumu. Marathikirwo handũ hamwe nĩguo ngathĩti ĩroiga. Irima rĩmwe. Tondũ Lang'ata kaburi ke goro mũno. Nĩguo. Na ndiũĩ mwana wa kũrũra barabara angĩkĩrĩhio kaburi nĩkĩ. No mĩĩrĩ ĩyo ĩrarutirwo kũrĩa Nairobi Funeral Home, nĩyo ĩtagwo City Mortuary, kũrĩa Mama Lucy Kibaki Hospital Mortuary. Marathiĩ gũkĩmathika. Pastor ũgwĩtwo David Maina wa kanitha wa Pefa nĩwe ũramahoyagĩra. Oitha akahoya, ithandũkũ rĩgaikũrũkio akahoya, rĩgaikũrũkio. Ciana ici Njoroge rĩ, ndikana nĩ ũcũkũra nĩ wendaine. Ĩni mũno mũno mũno, tondũ ndĩrona marokĩte mathiko ma aruna ao. Na ũguo marĩ ũguo matariĩ. Na wamathikĩrĩria na ngwĩraga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa tũkamenya ũũ nĩ wega, ti nĩ kũmenya no nĩ gwĩciria rĩ. Maũigui marĩa mũndũ ũrĩa ũkomaga gĩtanda gĩa bono gwake gũikaire wega, maũigui, the feelings, nocio mũndũ ũyũ ũkomaga street-inĩ akoragwo namo. Hatikoragwo na ũtiganu wa mũndũ ũyũ ũkomaga street-inĩ na mũndũ ũrĩa ũkomaga gĩtanda-inĩ gĩa bono. Othe maũigui, mabataro ma mwĩrĩ na maũndũ mothe nĩ mahanaine. Nĩ ithuĩ tũmonaga ta atarĩ andũ, no nĩ andũ. No nĩ andũ. Ta rĩu rĩ, na njokie ngatho mũno kũrĩ Madam Agnes Kagure. Ĩndũ Agnes Kagure? Ĩĩ, nĩ ndĩmũĩ wa gũkũ Nairobi. Nairobi, mũhũri biacara. Nĩ ngũmũmenya, ĩĩ, nĩ ngũmũmenya. Ta menya nĩwe ũrarũgamĩrĩire maũndũ maya mothe. Wow. Eika. Wow. Madam Agnes Kagure mũndũ gũkuona akwĩre thank you. Thank you, Madam Agnes Kagure. Tũtikariganĩrwo nĩ wega waku. Nĩwe ũrarũgamĩrĩire ngarama ĩyo yothe ya gũthika ciana icio 15 cia kũrũra barabara, makuire mĩĩrĩ ĩkaigwo kũrĩa mocarĩ. Ngarama yothe ĩrarĩ yake. Na tareke tũcoke haha thutha. Aya rĩ, cũkũra aya kana ona kũmeta cũkũra ti kũmaruma. By the way, ti kũmaruma. No tũkiuge ciana iria ikoragwo kũrĩa mitaani. Ciana ici rĩ, nĩ iraririkana na ũrĩa ciraikaranagia. No igue ta rĩu ũmwe nĩ araiga atĩrĩrĩ, niĩ ũmwe tũratindaga tũkĩaria, tũgakenanĩra, no ndiroĩ kwao, tũtiũratindaga tũkĩũria mũndũ umĩte kũ. We woka haha tũtuaga ta brother kana sister. Ta rĩu Tũrĩ rĩ, ũrata, ĩ. nĩguo nĩguo ta rĩu ta rĩu ũcio aretwo Moses ũrĩa ũrakuire etagwo Enoch na arauga atĩrĩrĩ ndũngĩ survive street-inĩ wĩ sober ti kwenda kwao Ĩ. gũkoragwo marĩ arebi Ah, nĩ mũtũrĩre waku aingĩ marakuire nĩ tondũ wa kĩ kũringana na Agnes Kagure aingĩ marakuire nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo malnutrition malnutrition nĩ kwaga kũrĩa wega Kwaga kũhũna, ndũrarĩa irio ciria njega. Angĩ kũhũrwo nĩ criminals yeah? Kwĩ andũ matendaga kuona ciana icio mathiaga gũcihũra gũciũraga na angĩ kũrwara pneumonia nĩ ũndũ wa gũtũra heho-inĩ. Eh, heho-inĩ. Ĩ, heho ti njega, ndarigwo nĩ ndagĩtarĩ gũtirĩ mũrimũ heho ĩthondekaga. Gũtirĩ. Eh, gũtirĩ. Eh. Eh, koguo thengiũ mũno Agnes Kagure, thank you. Eh, tũthiĩ karatathi namba 10 na ndũkangararie kana twambe Ĩ, tuone tũkĩamba Maraga. rũgama tũkĩamba kũrũgama ha Maraga. Ĩ, Maraga rĩ Page David six. rĩ Ĩ. nĩkĩ aka page Nĩ six? mũcirithania mũnene wa tene. Yarĩ mũcirithania mũnene Nĩwe na Chief Justice. Na nĩ arenda kũrũgama eh, gĩtĩ kĩa president. Aigire we ndangĩtĩkĩra we we ndendete ũhoro wa ungumania kana kana gũcaria mbia na njĩra itagĩrĩire akĩra andũ mamũcangĩre nĩgetha arũgame gĩtĩ gĩa president. Na nĩ mũcangĩre ma Njoroge Ĩ, andũ andũ nĩ marutĩte mbeca Mũno, biũ mũno, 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 mũno. mũno mũno anĩrĩra mbeca iria Maraga ahũthĩirwo nginya rĩu cia kũrũgama gĩtĩ kĩa president. Ĩ, a Kenya merutĩire piũ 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 Piũ. piũ Piũ magatigwo matarĩ ona na kĩ amorĩtie na agarũgama nao Ĩ. na thutha wa kũmatungatĩra Ĩ. mamũhete ciringi ĩngĩ na ĩngĩ Ĩ. 8 mirioni. Ĩ, atĩ a Kenya metungumanĩtie biũ mainamĩtie mĩhuko yothe gatigwo ĩtarĩ ona kĩ. No no ũrĩa mũndũ arutaga mũhuko akaruta nginya kamũhuko kana Ĩ. gagatigwo nja. Ona ĩ nĩ mahotete kũhothera David Maraga ciringi 8 mirioni arũgame gĩtĩ gĩa president. Rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ gĩthurano kĩa 2022 kĩrĩa kĩrĩga rĩ gwenda mũndũ wendaga gĩtĩ kĩa MP rĩ kũringana na observation election observation group rĩ ũrabatara 30 mirioni ũkĩenda gĩtĩ kĩa MP. Ĩ, ta rĩu we Njoroge ũngĩenda kũrũgama kwanyu Gĩthũngũri Ĩ. ũtarĩ na ciringi 30 mirioni Ĩ. tigana na gĩtĩ kĩu. Eh, ndikwenda. Na 30 mirioni nĩ tũrĩe Ĩ. tũu nĩ twitũ. Ĩ. Wahĩtũkĩra Komothai Ĩ. harĩa ha Gĩthĩga. Mũirũrĩ Gĩthĩga. wahĩtũkĩra Gĩthĩga Ĩ. Gĩthĩga ũgakora Kariũki hau na taxi. Ĩ. Eh, wathiĩ Ũka gwitũ kũrĩa Ikinũ. wathiĩ Ikinũ tũgũkora ũ Ikino eh Ikino gũtikĩrĩ na andũ aingĩ. Stefano Mũkũrinũ Ĩ, harĩa Mũkũrinũ na Ngogoyo. by the way Mũkũrinũ ndĩragũcaria Stefano ũhũrĩre. Ĩ, Ĩ, wathiĩ Gĩthũngũri taũni Ĩ. Eh, nĩ ũgũkora njoka. Ĩ, one Ĩ. wathiĩ Kanjaĩ. Ĩ, Kanjaĩ. Ĩ, nĩwe Kanjaĩ. Ĩ, Kanjaĩ gwĩkora Mũnimbwe. One. No Mũnimbwe nĩ athire Lamu. Acio othe nĩ gũkũmuramura. Ĩ. Eh, tũu nĩ twandũ twa kũrĩa 30 mirioni ũgetha gĩtĩ kĩa MP rĩu rĩ Maraga rĩ ena 8 mirioni na arenda gĩtĩ kĩa president. We nĩgetha acarie 8 mirioni nĩ aplenjire cigana we? Ĩmwe. Tiga kũmũtheka, tiga gũtheka, tiga gũtheka. Ndiratheka nĩ ũndũ wa kĩ nĩ kũrora rĩrĩ the Ciake nĩ enormity- ĩmwe. Nĩ kũrora the enormity ĩrĩa ĩ mbere yake maũndũ marĩa marendwo mbeca no rĩu thĩna hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge ahũthĩra mbeca nyingĩ ũguo kana mũteti ahũthĩra mbeca nyingĩ agĩcaria gĩtĩ rĩ noguo ĩtũmaga mũndũ akaungumania kana akageria gũcokia mbeca Ngengũria ciake. kĩũria. Njũri. Mũmbunge ahũthĩra mbeca icio na ũ? Na mwananchi. Ehe. Nĩgetha mwananchi eke atĩa? Amũhe gĩtĩ. Ĩ. Ĩtiguo? Ĩ. Ĩtiguo? Yes. Ndahũthĩra mbeca ciakwa nĩgetha ũhe gĩtĩ. Ĩ. Ũra expect mbeca icio ũgacokia atĩa? Ndũgĩtige kuoya mbia ciakwa. Ũmenya nĩ kwarĩ mawatho gwatuĩka atĩrĩrĩ Ĩ. nĩ kwagĩrĩire kũmũrĩkwo atĩrĩrĩ wahũthĩra mbeca cigana Kamau yani kwĩna campaign Nĩ spending. ĩkoragwo nĩ ĩkoragwo rĩrĩ nĩ harĩ watho wa gũkap atĩ nĩ It mbeca was frustrated. Ngai. That one was frustrated. No nginya Grace Gĩtahi arĩ hau gũ-frustrate watho ũcio. Taigue, politicians want it that way, which is why campaign funding reforms have been frustrated or rejected. Ta rĩu kwagĩrĩire gũtuĩka ta rĩu kwagĩrĩire kwĩrwo atĩrĩrĩ governor rĩ atangĩkorwo nĩ mbeca cia facilitation na cia kũrĩha andũ ake agents na kĩ na kĩ na kĩ rĩ kũhe andũ mbeca atĩ nĩgetha mamũthure rĩ ĩyo nĩ voter bribery. Yeah, ĩ, kũu nĩ kũgũra. President onake taguo MP taguo nĩgetha rĩrĩ ndakanakorwo na wendi wa kwenda gũcokia mbeca. Ngĩigua ndeto kuma gwa Kĩgatha Njuge rĩ nĩ atĩ ũtarĩ na 5 birioni rĩ gĩtĩ gĩa president rĩ Kĩũria nĩ ũtarĩ na gĩkĩ 5 billion. Let me ask you a question. Yes. President athũkũma mbia cigana? Mũcara wake akorwo ndirahĩtia nĩ kĩndũ 1.5 mirioni. He 1.5 mirioni na tuge ndarĩ kĩndũ ekũrengwo tondũ na thukuru ĩgũkĩrĩhĩrwo nĩ thirikari na kĩ na kĩ na kĩ maũndũ mothe nĩ egwĩkĩrwo ĩ no mũcara wake nĩ 1.5 million. Ũngĩ multiply 1.5 million times 60 months nĩ 90 mirioni. Ĩ. Kana ni ta confirm. Nĩguo Nĩ ndũhĩtĩtie. 90, nĩ 90 million. Yeah, nĩ hau. Why is 5 million, 5 billion and 90 million hata kina correlation? Haya, mũmbunge rĩ aheagwo mbia cigana? Mũmbunge ta rĩu Ndĩrwo nĩ mũthuri mũrata wakwa etwo Jasper. Mũmbunge reke tuge nĩ aneagwo mita. Jasper rĩ, Jasper One geithĩka mũno million. kuma kũrĩa Roysambu. Jasper aranjĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩka mathabu ma mũmbunge rĩ, ũrutĩte kila kĩndũ rĩ, atigagwo na 700. Koguo 700 ũngĩ multiply by 12 rĩ, nĩ 8.4. 700,000 ũhũre maita na mĩeri 60. Ciroka milioni 42. Na acoke arĩhe 30. Yeah. Karĩ wĩra ũrĩkũ arakĩruta? We no ũhũthĩre milioni 30 nĩgetha ũkaheo milioni. Ĩ no ahũthĩre tondũ rĩrĩ ti mũcara wa ndwara kũu. Wathiĩ gwĩka atĩa? Njoroge. Atĩ ndathiĩ gwĩka atĩa? No ũkorio ũguo atakĩ mũcara matagĩthuragwo nĩ ũndũ wa mũcara. Ungumania In fact, anyway, atongoria aya amwe ona mũcara ndũnina ũkiuma ũguo wiki igĩrĩ ũkorwo wĩ mũthiru. Angĩ ona mathurwo mathiaga moete kĩrĩa mamortgage na kĩngĩ. Ungumania nĩ ũgagĩthira. Rũgama page 8. Thirikari ya Kenya ĩgathĩrĩirio ma nĩ America. Ĩ nĩ tũkĩrutĩte wĩra mwega mũno. Page 8. Thigari citũ rĩ igĩtongorio nĩ mũnene Douglas Kanja rĩ makĩruta wĩra mwega mũno mũno kũrĩa Haiti. Taigua, the United States has praised Kenya for its leadership in stabilizing Haiti. Crediting Nairobi with averting a security collapse. America nĩ Atĩ ũguo. korwo thirikari ya Kenya ndĩerutĩire gũtũma thigari ciayo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti, atĩ bũrũri wa Haiti nĩ ũngĩraharaganire. Bũrũri ũcio nĩ ithuĩ twaũcokia watuĩka bũrũri, nĩ ithuĩ twaruta wĩra kũu kwagĩra nginya mu America nĩ atũinamĩria. Na nĩ thigari cia Kenya igĩtongorio nĩ Douglas Kanja. Nĩo maruta wĩra ũcio mwega ũguo. Nginya mu America atũhe ngoga. The government of Haiti would not have survived the onslaught of these gangs without Kenyan police officers. Kenyan. Kenyan police officers. Ũcio nĩ US Deputy Secretary of State Christopher Landau ũroigire atĩ ithuĩ Kenya mwĩhũrĩre ikarũhĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũma Haiti, bũrũri wa Haiti ũcokanwo, ũikare ta bũrũri na thirikari yaku ĩhande. Hey, nĩ America ĩreka ũguo? Nĩ America Na mabũrũri ĩroiga. marĩa mangĩ ndĩrona tarĩ gũkanjĩrwo ĩrakanjĩra visa. In fact rĩ, ithuĩ Kenya rĩ, Kenya ona twagĩrĩirwo tũtigĩrwo Africa tũmĩ Tũmĩ colonize. To control Africa. Ithuĩ nĩ ithuĩ. Aca, tũtingĩthiĩ ũguo tondũ bũrũri-inĩ ũrĩ na andũ ao. Angĩkorwo twathiĩ Haiti twathondeka Haiti. Nĩwona Kenya ĩngĩ nĩyo Sudan ĩno, Somalia, Congo. Kũu guothe. Kũu guothe ũiguaga makĩnuguna. Twagĩgũthondeka. No andũ arĩa maroraga from afar marakĩona America ĩna mahĩtia maingĩ mũno ta njohi ya mũtu. Atĩ ũndũ ithe ndwanjĩra nĩ ĩrenda kũhũra bũrũri ũngĩ. Nĩ ta kũrabangwo. Ta mena haro na rĩrĩ na Iran. Tũrũgame page 10. Kĩmeri kĩho gĩkuaga kĩnene gĩtagwo Abraham Lincoln. Gĩũkĩte gũka kĩiria-inĩ. Kĩiria-inĩ kĩrorete Iran. Haya, page 10 rĩ, ambunge nĩ maraigua mena njiriri na ndĩrakũria ti njiriri ngaca. Ngaca njiriri nĩ kũigua rĩrĩ wĩna ati ati wĩna we skeptical. Tondũ rĩrĩ twendia shares cia Safaricom rĩ, mbeca icio twĩna cigũthiĩ gwaka mabarabara. Kwĩna watho wa kũgitĩra mbeca ici cigũka thirikari yendia shares ciayo gwa Safaricom. Tondũ thirikari ĩna 35% ya share ĩrenda kwendia 20%. Iria nĩ cikũmĩhe ciringi bilioni 204. Mbeca icio nĩ ngitĩre atĩ biũ biũ macigũthiĩ gwaka barabara ta ũrĩa twĩragwo. Kana nĩ cie? Na we nĩwe wakorwo wanjĩra bũrũri ũyũ ũkoragwo atĩa? Bũrũri ũyũ witũ rĩ, nani mbeca icio nĩ cima. Kuria Kimani, mũmbunge wa Moro, ũrĩa nĩwe chairman wa Finance and National Planning Committee, said the biggest concern is how Parliament will guarantee that the money will go towards funding infrastructure projects. Rĩu kĩũria nĩ kĩu, rĩu ambunge nĩ guoya wao rĩ, ti mbeca icio nĩ ikũhũthĩka ũrĩa ciagĩrĩire. One. Cie twendia rĩ, na thirikari ĩno yacioya rĩ, biũ biũ twĩna mate cigũthiĩ gwaka bara. Ciaingĩra mũhuko. Nĩ ikoima. Nĩ ikaima ithiĩ, kuma nĩ ikauma, no nĩ igathiĩ gwĩka ũrĩa cirenderwo, nĩ ika, nĩ, Nĩ maracokerio kĩũria kĩu nĩ Dr. Kiptoo. Ngũtinie hanini. Yes. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, watho wa kũgitĩra mbeca icio hĩndĩ ĩyo ciĩ gĩkabũ-inĩ kĩu rĩ, ndũrĩ ũrathondekwo. One. Na nĩ mwandirie. Koguo nĩ mũrarũga mbere ya ndarama. Tũragĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩ ta rĩrĩ, ũkĩenda kĩgĩna kĩu gĩgĩũka gĩkabũ-inĩ rĩ, twendia. Turagire gukorwo tuthondekete watho ati mbeca ici cioka haha ri cikagitĩrwo na njĩra ĩhana One. atĩa. Yeah. Haya. Maneno Dr. atĩ nĩ Kiptoo Kiptoo. arauga atĩrĩrĩ, Dr. Chris Kiptoo nĩwe PS wa mbeca, arauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrathondekwo infrastructure fund as a limited liability company, nĩ gũthondekwo kambuni ĩrĩa ĩkamũkĩra mbeca icio, na kambuni ĩyo nĩ ya maũndũ ma mĩako peke yake, infrastructure nĩ mabarabara, koguo ĩgũkorwo ĩrĩ a limited company. Okay, haya, nĩ mũrerwo atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrahũra maũndũ megiĩ ũhoro wa kũ empower youth hau kando, President William Tũtanathiĩ hau hanini, Njoroge rĩ, nĩ he kĩũria kĩngĩ kĩrorio. Ehuria. Mũramenyire atĩa kana nĩ mathabu marĩkũ mũrekire atĩ share ya Safaricom nĩ ya ciringi 34? Nĩkĩ kĩrekirwo? Nĩkĩ kĩraandirwo this plus this plus that nĩgetha ĩrehe ciringi 34? Nwanyita? Ĩĩ. That's a Nĩkĩ very good kĩrarorirwo question. Nĩgetha gũtuĩke share ya Safaricom ti ciringi 50, ti ciringi 100, ti ciringi 200, ti ciringi 10, nĩ ciringi 34? Nĩ thirikari yagĩrĩire gũtarĩria rĩu kĩu, nĩ yagĩrĩire gũtũcokeria. Ĩrendia ciringi 34 nĩkĩ? Tondũ ona Ndĩndĩ Nyoro rĩ, mũmbunge wa Kĩharũ, nĩ akoretwo akĩũria ciũria icio. Ĩĩ, thogora ũcio nĩ mwega, nĩguo wagĩrĩire? Ĩĩ, no nĩ tũngĩreng'ang'irie twendie goragoro. Ĩ tũngĩkirakira nayo ĩ he mũgũri ũngĩ ũngĩũka agũre goro? Ĩ tũngĩmĩanĩrĩra tuge nĩ tũramĩendia gĩbũrũri, tũmĩtware London Stock Exchange, New York, Tokyo, Frankfurt, Cape Town, no ĩgũrwo makĩria ma ũũ tũreka atĩ? Nĩkĩ kĩratũma mũgũri nĩwe ũrauga ũrĩa ekũgũra? By then no nditamainaga. No njũke gwaku ngwĩre ng'ombe ĩno yaku nĩ ũkũnyenderia 5,000? Ĩĩ, ngĩkorwo ndiranjĩkĩra baita ndingĩkwenderia. Angĩkorwo nĩ hathara ndingĩendia. Bei githĩ ndĩtuagwo nĩ mwendia? Ĩni. Mũgũri aratwĩra atĩ ũrĩa ekũgũra. Nĩ rĩrĩ, tondũ twagĩrĩire tũngĩramĩigire haha tuge atĩrĩrĩ, tũrendia. Yone. Andũ matũrehere Ĩthiĩ thoko, andũ magũre. Ũrĩa ngũkũhe ici, Ũrĩa goro rĩ. ngũkũhe ici, ngũkũhe ici, ũrĩa ũragũra goro, tondũ twĩna bata na Mũndũ ũyũ mbia. oka gũtwĩra nĩ ngũgũra cia ĩno yanyu na ngũgũra mbia ici. Haya, rĩu rĩ, president Gũkũ karĩ gwake. President nĩ arera akenya atĩrĩrĩ, to believe in his empowerment program, saying that his plans are not a scam as some people claim. Kwĩ akenya makoretwo makiuga maũndũ ma thirikari ĩreka rĩ nĩ scam. Rĩu president nĩ aramera atĩrĩrĩ, it is not a scam. We nĩ egũkenererwo ĩ. Kũrĩa gĩthiĩ tikuo ararĩ. Kũu nĩ ta Ndamona mena kũragarũrũkire. Simba ti haha. Gĩthii kũragarũrũkire ira. We na President Njoroge na harĩa tugaga rĩ, he ũndũ ekĩte we. Nĩwamenya nĩ ahotete gwethera anake 530,000 wĩra? 530,000 youths who have jobs abroad, rũraya. Every week nona o kiumia andũ arĩa mathiaga rũraya kũruta wĩra anake nĩ 300. Every week. O kiumia. Na nĩkĩ itarĩ ndamenya kamũbango gaka atĩ o kiumia nĩ gũthiĩ anake 300 rũraya? Eh? Nĩ ũmenya icio nĩ ũraciũĩ ndeto? Where is that data? Nĩ president ũrauga. Which I don't dispute, na ndiraregana naguo. Next week tondũ nĩ tũkakorwo na ũrĩa rĩ, ndagĩtarĩ macio wa nja gũkũ rĩ, nĩ ngamũria, ũkandirikania oka. Andũ a Kenya nĩ marenda kuona Secretary rĩrĩ. to the cabinet. Andũ a Kenya nĩ marenda kuona rĩrĩ, evidence. Evidence. Oh. Ĩĩ, nĩ akenya nĩ marenda evidence. Marenda wĩira ũcio. Ĩni. Rĩu marĩtwa maya macabwo? Aca, Marĩtwa ma ti andũ ngiri macabwo. 530. Aca, ta rĩu aya marathiĩ rĩ, at least agakonanio no ũmwe agĩthiĩ. Thirikari kĩna macinarĩ ya kuonania andũ acio nginya nĩ mathire. Ĩni akenya rĩu ithuĩ tikĩo ũraigua nginya president araiga ti scam, no akenya aingĩ maraiga nĩ scam. Ĩĩ, nĩwona nĩgetha ũndũ ũcio kuoneka nĩ scam rĩ, you see, the only way ũngĩhũrana na mũhuhu na propaganda rĩ, nĩ kũheana the correct Nĩguo. Tũthi page 19. Na thirikari, Njoroge, githĩ ndĩrĩ andũ a communication kana gũtirĩ? Mũno mamĩtaga comms. Page 19. Mamĩtaga comms. Githĩ gũtirĩ andũ a communication Ĩĩ, nĩ gwa a comms. thirikari? Haya, county ya Laikipia, good morning. Good morning na handũ nĩ handũ ana akĩrĩa. A county ya Laikipia, gavana wanyu e haha Joshua Irungu, good morning. Na wa mũndũ ũmwe njũĩ wa Laikipia nĩ mheshimiwa Irene Wacuka, mama yao chuma ya zamani. Na nĩ mũndũ njũĩ wa Laikipia nĩ governor Joshua Irungu na mũndũ ũgwĩtwo na mũndũ ũngĩ wa kũu wĩtagwo Wambũgũ. Mũndũ ũngĩ njũĩ wa Laikipia nĩ Solo Kinyozi wa harĩa Nanyuki. Mũndũ ũngĩ njũĩ wa Laikipia nĩ Charles Athoke nayo. Wang'ondu wa T-Force Foundation. Rĩu rĩ, gavana wa Laikipia Joshua Irungu ira rĩ nĩ aretĩtwo nĩ mbunge ya Senate. Arerwo atĩrĩrĩ, ta tũtarĩrie wega gavana ĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie ũrĩhe contractors and suppliers ciringi 1.3 bilioni? Araugire atia mundu gwitwo gavana Irungu? Arerwo atĩrĩrĩ, gavana, wĩna mabiro mangĩ mokĩte ma 1.15 billion citarĩ na supporting documentation. Ũhoro ũcio waumĩrire iyo kwarĩ gatatũ kũrĩa bunge ya Senate. Senator wa Laikipia John Kenyua aroria atĩrĩrĩ, ndarora mũrĩhĩre wa mathirĩ ma kaunti rĩ, it will create room for favorism, kwĩna andũ mekwendererwo. Nĩguo kana tiguo? Ĩĩ. Haya, senator wa Tharaka Nithi etagwo Mwenda Gataya arera gavana, ta twĩre thirĩ wa tene wa Laikipia rĩ, wagĩte kũrĩhwo nĩkĩ? Governor Irungu admitted the lapse and pledged to prioritize older bills, saying the county would develop an aging analysis policy and include the debts in its payment plans starting this financial year. O nĩ koguo nĩ aigire nĩ ekũrĩha. Araugire ĩĩ, no nĩwona itũrĩte itarĩ ndĩhe. Nĩ kĩũria kĩu nĩ kĩritũ mũno kũ ĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie kĩ atĩ Na ngwĩciria kaũndũ gaka karĩrĩ, reke njuge Pending haha, bills, na kaũndũ gaka ga gũcenjagia magavana nĩ karehaga thĩna. Tondũ gavana okamba kũrora maũndũ make. One. Tondũ nake nĩ arenda legacy. Ĩĩ, rekei gavana akahiũria tamu ciake igĩrĩ, tondũ ta rĩu Laikipia kwanjĩria na gavana Irũngũ, gũgĩcoka gũka gavana Mũrĩithi, rĩu ningĩ Irũngũ wacoka. Niĩ hakwa ta mũikia wa kura ta Kamau, rekei gavana akahiũkia tamu ciake igĩrĩ, nĩgetha mathĩna akĩrĩkie mĩaka yake 10 rĩ, agakorwo arĩkĩtie mathĩna marĩa okĩte namo. Rĩu Laikipia, Njoroge, na ndirĩ supplier kuo, suppliers and contractors a Laikipia nĩ gũtahwo maratahwo, arĩa manaruta wĩra kuo. That's the hard, that's the underside of Tondũ it. thirikari ndĩramarĩha. Yeah. Nĩkĩ? Why? Haya, kaunti ya Laikipia atĩ ĩrarĩha mawakiri mirioni 25 na nĩ direct procurement of legal services, hatiarĩ na kĩ? Hatiarĩ na procurement. Hatiarĩ na gwĩkwo tendering. Arabu rĩ, kwĩna mathirĩ maingĩ mũno kũu recorded without documentation. Rehe iratathi, gũtirĩ. Laikipia County. Haya, tacoka page ĩyo ĩngĩ twa Kũrĩa maciara arĩma makorobia. Ngwĩre kaũndũ tũkĩrĩkia gaka. Page Nĩ kĩ? gaka gatirĩ siasa. Page? The Voice, page 8, DN2, nona hau kĩanda. Mwanaume ni wallet, the brutal cost of being a man in Kenya. Wa mbere, mũndũrũme onwo akĩrĩra, when you are weeping, nĩ mahĩtia. it's a weakness. Dependency is a shame. Na the value is financial, atĩ mũndũrũme onagwo e wa bata hĩndĩ ĩrĩa tu harĩ kĩndũ kĩracomoka mũhuko. Ni kĩbeti. But Kĩbeti. you Mũndũrũme nĩ see, kĩbeti. Gũkĩrĩ arũme aingĩ ma athomire, ekĩte maũndũ mothe, no ndarĩ na mbia. Does that make him less of a man? Mũndũrũme nĩ kĩbeti, nĩguo tũrerwo. Nĩguo haha harerwo, but those are societal, nĩ unspoken rules that punish men for being men, for being human. No nyita, it is an unspoken rule, ũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũrũme ũtarĩ mbeca ti mũndũrũme. Njoroge, mũndũrũme nĩ kĩenyũ kĩa Ngai, nĩguo kana tiguo? Mũndũrũme ũrarĩra rĩ? Mũndũrũme ndagĩrwo kũrĩra. No nĩguo those are rules that punish men for being human. Mũndũrũme value yake ndĩonagwo na idea kama ũgũkorwo ine ũngĩthiĩ mũcemanio wa mũnanda kana handũ, no ndũrĩ kanyamũ, wĩragwo we nĩ tũkwaria, we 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 ambe ũikare thĩ. Igua haha ũrĩa tũrerwo, a woman who weeps is in touch with her feelings, a man who weeps is weak. Nĩ gũkoretwo watwĩra. In fact, a man who is unable to do so is dismissed as irresponsible, lazy, deadbeat and the like. Ma mũndũrũme onirio ruo ĩ. Rĩu mũndũrũme ndangĩrĩra kũhoya rĩ, kana gwĩtia kwĩra mũndũ njikia kanyamũ rĩ, nĩ ũracocĩtwo na thoni, gũcoka uge atĩ ndũrĩ na kĩndũ rĩ, ndũrĩ na value. Ta igua gaka, no taũre. Igua. A clear illustration is that a married woman who is jobless is romanticized as a homemaker. Mũndũ ũrũme, mũtumia ũtarĩ wĩra no nĩonagwo e mũndũ mwega mũno ta wa gũthondeka mũciĩ. Who a man while a stay at home father is a flop. No mũndũrũme araikara mũciĩ. Ndũngĩtinda nyũmba na remote. Atĩ nĩ ũgwĩte. Similarly, a woman receiving finances from her husband is well taken care of. But a man doing the same is a parasite. Kendaura na Gĩkũyũ. Mutumia uraheo mbia ni muthuri wake ucio ni aroneka aroretwo wega no muthuri uraheo mbia ni muka ati ucio ni nguha ni nguha. Good morning. Mundurume ombirwo eke atia riu umenye ati riu ngatheti yaiga mundurume kana society yugaga mundurume ni kibeti mundurume ni ciringi one na mugambo. And the world is very unfair to a very broke man. Very unfair. Ni kionyo kia Ngai na mundurume wenda kurira thie swimming urire thiurire ku mai ni uti mundu kumenya ni urarira taima ria kuraura umeja urire gukiuraga no kuoneka ukiugiriria mbu ni uru wihithe na hau mundu mekurira no urire no thi na hau wike atia mundu ndaugaga mbu mundu ndaugaga mbu ni kugiriria ni uru ndwagirwo kuna ni mundu meagirire gukaya atia wagirwo mundu metibu ni gukaya ndwagirwo gukaya why acha ndwagirire ndwagirwo kiriririe niki kawe nyamu ukire kianyu kia Ngai kawe cuma ukire kianyu kia Ngai mundu rume ni kianyu kia Ngai ndagirwo kuona ni ma weakness ona utari wagirwo gwitua wina cio ti wetirwo nyama ni uthire. I think the world is also unfair to a man. Ni kianyu kia Ngai Njoroge tugucokereria na ngatheti ya The Standard ira yatwira atiriri andu ni marakonwo na gold guku Kenya he muthungu urahiukirio milioni 37 gold scam. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda, Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. O kuma rũgongo rwa bũrũri gatagatĩ ona gĩcũa-inĩ ino nĩ thivyo Mũkubirie wa ng'aragu nĩ wanjĩtie kũiguĩka ũgĩtuĩkania werũ-inĩ na ihinga-inĩ cia mĩnyamarĩko ya wagi wa irio na maĩ. Rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa twerwo mbura nĩ ĩranyiha rĩ, nĩ kũmaka tũramaka. Mbura ĩraga, tũramba tũraga gĩa kũrĩa, rĩu gũkũ ng'aragu nĩ nyingĩ. Ũkunderu wa mbura ya kĩmera nĩ ũhĩngĩcĩte arĩmi, mbembe ihana itũngũrũ, mboco itinekĩra, nayo mĩmera ĩngĩ nĩ yanjĩtie kũhoha. Kũngiura tũtingĩteithĩka tondũ obvious nĩ nyũmũ, no itemeirwo ng'ombe cikarĩe. Kuma imera inya ithano tutie kindu tugethete. Ataramu makauga kuri na ũgwati mũnene na bũrũri waya gũcaya. Mawĩra makoragwo hĩndĩ ya kĩmera rĩrĩa kũrarĩmwo. Nyitanĩra na Wambui wa Macharia mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Mĩrũri ya Ng'aragu. Nĩkĩ kĩratũma ũtinde ũgĩkuithia tata mĩrigo? Ndaigua cona rita rĩrĩ ndigwĩtĩkĩra ũrũgame na tata wanyu. Ti atĩ nĩndĩrarũgama nake, no angĩkorwo tata ndarĩ na mahĩtia rĩ, ingĩaga kũrũgama nake nĩkĩ? Ndũgeke ũguo Vedika, ndagũthaitha ndĩnyihĩtie. Ndũgeke ũguo, nitiamua gwĩta thigari. Na rĩu imwe kuohwo njera mĩaka mĩingĩ, please, tiga tu. Mami we amba ũrũgame. Niĩ ndauga ndikũrũgama. Ndĩrenda gũthiĩ kwĩra Nitiamu thaa ici maũndũ marĩa mothe mama wao amwĩkĩte. Yes, Kamau. Tucoke andu ni manjira atiriri mundurume ni akoragwo ahinyiririo muno ni thi na ikero na arume aingi nginya mara suffer in silence na ni itukwenda twitikire atiriri mundurume value yake ona ngono mbeca ri ni ari maundu mangi akoragwo namo mangiteithia bũrũri utari matari in terms ya kurorwo financially. Niguo niguo Mwangi wa Githinji arauga mundurume ri mundurume ariraga na ngoro na agakaya na meciria. Nĩ kaũndũ ndona haha Business Daily kamakia. Investors earn 176 billion shillings from treasury bonds. Ona nyamũ ici ciĩtagwo treasury bond, bilioni 176 nĩcio investors maraturire faida. Kwa andũ monaga mbeca Kenya i. Kũu kwa money market rĩ, nĩ tũgũcaria andũ ona ta kĩbica moka magathomithia andũ ũhoro wa kũigithia mbeca ciaku rĩrĩ kũrĩa mbeca igũ tondũ ũcio nĩguo ũtonga. Ĩno rĩ. If you don't teach people what is happening. One, nona treasury investors who sold their treasury bonds on the secondary market at the Nairobi Stock Exchange made a profit of 176 billion. Bathe gĩthomo gĩkĩ tũkwenda tũthomithio Njoroge. Maũndũ maya ma board, eh? Treasury Share, bonds, one. Ici ingĩ ciĩtagwo nĩ kwĩ bond Kwĩna mĩthemba mbia mĩingĩ. nyingĩ mũno kũndũ gũkũ piũ piũ piũ. Ĩno twarehete gũkũ wa Nairobi Stock Exchange. He mũndũ okĩte na ndirari nĩ ngũrora kĩrĩa. Nĩ moke Kwĩna matũthomithie mbeca biũ. nyingĩ mũno kũndũ gũkũ, eh? Yes. Tũbeca tũtũ nĩ twagĩrĩirwo kũmenya tũgũtũtega tũthiĩ The Standard tondũ athũngũ mahenirio ĩ na thahabu. He mũthũngũ kuma America ũretwo Dave White egũka gũkũ ĩ atĩ nĩ he thahabu ekũneo anga ya cirarĩ kiro cigana thahabu kiro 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 150. Yeah? David White endaga kũgũra thahabu kiro 150, no he ended up being scammed. Ciringi milioni 37 cirathire riũa rĩmwe. Page 4 ya ngathĩti ĩno na kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ aya nginya maiyaga matunyanaga rĩ, ona maikio thĩinĩ maticabaga, mathiaga na mbere na kũruta mawĩra maya ma gũcikama andũ marĩ o nginya thĩinĩ. Ĩĩ, atĩ wĩcirĩtie twanyitithia mũndũ atĩ wamũtwara thĩinĩ nĩ wamũherithia rĩ, they continue to thrive. Ta rĩu mweri wena na mwaka mũthiru rĩ, he mũndũ ũgwĩtwo Onyango rĩ, Onyango nĩ ohĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa gũkoni athũngũ na kĩrĩa rĩ, na akoragwo haha Kilimani. Nĩ akonire mũndũ ũngĩ wa bũrũri wa Canada milioni 79 atĩ nĩ aramwenderia thahabu ya kiro 250. Kevin Otieno Onyango, anyitĩtwo maita maingĩ nĩ ũndũ wa gũkoni athũngũ gũkũ Kilimani ũhoro wĩgiĩ thahabu. Niĩ maũndũ maya ma thahabu niĩ mũndũ angĩkanjĩra ũhoro wamo ndiendaga tondũ ndimoĩ. Ona ndiũĩ maũndũ Nona kĩndũ ũtoĩ. Ici nĩ tigana na. biacara ta rĩu no rĩu arakonirwo milioni 37. Rĩu menye nĩ thirikari ĩthũkagĩrio rĩtwa tondũ gũtuĩkaga mwĩ scammers. Ĩndĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũru ĩ mũno mũno na ndĩrakwĩra ũteng'eragio nĩ DCI ũrĩa ũtarĩ wona DCI ndĩrĩ itherũ. Mbeca icio ciatũmirwo nĩ mũthũngũ ũyũ kũhetũkĩra Abu Dhabi Islamic Bank accounts, cigĩũka account ya bengi ĩmwe ndikũmĩgweta nĩ ĩrĩkũ ĩ gũkũ Nairobi. Ĩĩ, ndikũgweta rĩtwa rĩa bengi ĩyo, ndikwenda ĩthũkĩrio rĩtwa. Nĩ ndona. Ya tũthiĩ rĩrĩ page 8. Page 8, eh? Page 8, UDA, UDA Kawanjikũ na he rwĩmbo ndaigua mũkĩina ũguo Kawanjikũ. Kũragĩtũcokia kũwe Kamau. Ah, ndũĩ nĩ kuona ndona UDA handaririkana rwĩmbo rũu rwainagwo Kawanjikũ na nĩ Hera wothe. Kawanjikũ ndũrĩ warũigua? Aca. Ndũrĩ wa aya tahũrĩra mheshimiwa Kawanjikũ thimũ ũigue nĩruo rũkũina. Nĩ mũhũrĩre? Aya. Ah, thaa ici nĩ tene, tiga ũtinde Ti ũkĩhũra thaa tene, ici. mheshimiwa ũkĩraga tene. Mheshimiwa agĩrĩirwo gũkĩra Yangĩoya. tene to kũmũra no ngeithi. Mheshimiwa atongoria mokĩraga tene Njoroge, aheshimiwa tia kĩrĩa. Ũgĩcaragia reke njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, nĩ kũratuĩka atongoria arĩa makoragwo me rungu rwa kĩama kĩa UDA rĩ nĩ Oh. Ĩyo. Ndũkĩhorie ndĩgatwĩtinie ndakoe. Igua? Ya ndahota kuoya. Haya, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ a UDA rĩ nĩ maraiga atĩrĩrĩ, nĩ maraigua nĩ maranjia kũigua marĩ ona njiriri na njiriri ngũria nĩ kuga nĩ kũigua maraigua atĩrĩrĩ, anga haha tũtiganĩire wega ĩ, tondũ nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, amwe mahota gũtuĩka ta megũikio nja wona ODM yanyitana na UDA. Ũmwe wa arĩa maikarĩire gĩtĩ mũthia rĩ nĩ Deputy President Kithure Kindiki, aya gwĩkora akĩharũrũkio mandaraka, acokio kabineti-inĩ handũ ha gũkorwo e deputy. Ona Speaker Moses Wetangula rĩ ndehega ĩ maga kũndimũtwo maheo gĩtĩ gĩa CS rĩ, itĩ ciao nĩcio iramererio mata nĩ ODM. Ndũĩ kaba rĩu tũciarie ma tondũ nĩ kĩa mwaka ũyũ ũngĩ. Nĩguo, nĩguo. ODM ĩtĩtie gĩtĩ kĩa deputy president na magetia gĩtĩ gĩa speaker wa bunge na makauga mongererwo itĩ ingĩ cia maminista. Na nĩ mũkũroneka ODM tetindĩkĩte president mũno. ODM, eh? Ĩĩ. Nĩ he kĩrĩa ĩretha, nĩ ĩrokire ĩrauga atĩrĩrĩ, he kĩndũ tũrenda. No niĩ ndarora ona hena kĩndũ marenda rĩ, ODM no yo hihi ĩngĩhonokia president. Na ODM ĩngĩcomoka mwena ũcio yũke opposition. Nĩ gwathiĩ kwanyitana. No tareke tũranie atĩrĩrĩ, tũranie kĩũria atĩrĩrĩ. Gwĩtia kĩrĩa ũrona gĩgũbataire wĩna mahĩtia. Ndũrĩ na mahĩtia tondũ nawe he kĩrĩa ũrarehe. Tondũ ndaiguire ODM ĩkiuga atĩrĩrĩ, tũkũrora mũndũ ũrĩa ũgũtũhe kĩrĩa tũrenda, nĩwe tũgũ-support. Haya. Hena ODM nĩ ngayũkanu nayo. Tondũ hena gĩkundi kĩngĩ kĩa ODM kĩrauga atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩrũgamia mũndũ witũ. Tũrũgamie mũndũ witũ twĩta ODM. Tũtige kũnyitĩrĩra mũndũ ũngĩ. Tũtiga support mũndũ ũngĩ, tũ support witũ. Haya. President nĩ aretĩte andũ a UDA, nĩ ũkũririkana. Na nĩ aratindĩkirwo mũno na ciũria rerwo rĩu we mũnene rĩ. Andũ aya a ODM tondũ nĩ mokire mũno rĩ. Na ũramahe nyama harĩa ĩnoreire. Rĩ. Ithuĩ arĩa tũtũrĩte nawe rĩ, witũ atĩa? Andũ maroka ndagĩka ya mũico ũkamatuga rĩ, nĩkĩ? Senator wa Tana River etagwo Danson Mongatana. Nĩwe watumũrire ndeto. Arera president atĩrĩrĩ, when we see very good ministries going to the other side, people worry. Haya, reke ngwĩre ũrĩa they don't tell you, yes, but people worry. No igua president tarora thikĩrĩrie. President hĩndĩ ĩrĩa tuona woya nyama ĩrĩa njega rĩ, ũkanengera mũgeni rĩ. Ciana no nginya ciũri kĩũria. Nĩ tũretigĩra gũkwĩra, no nĩ tũraigua guo. Kuoya. President amũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, amũcokeria na gĩthũngũ ũtaũre. I want to make it clear that the president is still in UDA. Nĩ ngwenda kũmũthereria wega ndĩmwĩre ndĩrĩ o kĩama-inĩ kĩa UDA ndĩ president. I don't think there is any bigger position than that. Nĩ ithuĩ twĩna nyama ĩrĩa nene. One. Tondũ president egũkorwo wa UDA. Koguo ona tũngĩoya kanuku tũgaĩre mwena ũyũ ũngĩ rĩ, still nĩ ithuĩ twatigwo na nyama ĩrĩa nene twĩta UDA. Yeah. No Professor Gitile Naituli, na nĩ ndĩmwĩta rĩmwe gũkũ, arauga atĩrĩrĩ, handũ hothe harĩ kũgĩa na mĩario ya mũthemba ũyũ rĩ, no nginya hekũgĩa na casualties on both sides. No kũrĩ mũndũ ũraigua nĩ atunyũkithio rũnyama. Ĩni. He mũndũ ũkũigua atĩrĩrĩ, nĩ arutwo ĩ kanua. Rũtikwaga mũndũ ũriuga atĩrĩrĩ Kamau, nĩ ndatunywo ĩ kanua. Haya, no ũngĩthiĩ ona kwa opposition nakuo rĩ, makagayana atĩa? Good question. Tondũ thirikari nĩ kũgayanwo ĩgayanagwo, kaĩ onakuo gũkagayanwo atĩa kwa opposition? Haya, hau kando rĩ, mũndũ wĩtagwo Chris Wamalwa, arĩ mũmbunge wa tene wa kũndũ wĩtagwo Kiminini. Nĩ araimire kĩama gĩa Ford Kenya. Arathiĩ kũ? Arathiĩ UDA. Aya, UDA rĩu? Na araiga atĩrĩrĩ, nĩ arenda kũhũrĩra gĩturwa kĩa UDA kĩa Secretary General kĩrĩa gĩkoragwo na ũrĩa warĩ senator wa kũndũ gũgwĩtwo Mombatha, wĩtagwo Hassan Omar. Aratigire aringithania mũrango kwa Ford Kenya. Araringithirie mũrango akiuma na aramera atĩrĩrĩ, you manage the party like personal property. Kĩama gĩkĩ mũkĩonaga tarĩ kwa mũndũ mũciĩ. There is no professionalism. Gũtikoragwo na ũhoro wa ũruti wa mwĩrĩ wĩ mũrũngĩrĩru. Mũnene wa Ford Kenya nũ? Ti Wetangula. Nĩwe. Page 10 waigua ũrĩa maũndũ ma security marakuo na wana gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Tarĩ gũthakwo namo. Ithako rĩũru mũno. Ta rĩu Kiambu County, kwa mĩaka 3 mĩthiru gũkoretwo na county commissioner ana. Gũthamathamio. Okaga thamĩtio, ndarekagwo na ekinyĩre. Na ngathĩti ĩranjĩra haha atĩ nginya kũrumwo, county commissioners marumagwo mũno nĩ ateti. Kwĩ ateti me hinya mũingĩ mũno Kiambu marumaga ma county commissioners. Waga gwĩka ũrĩa ũrenda, they receive direct insults. Kiambu County had become a hostile posting for senior security officers unwilling to follow political instructions. Mũndũ wothe ũrehagwo kũrĩa Kiambu eta mũnene wa commissioner, county commissioner, arega kũrũmĩrĩra ũrĩa kũrerwo gwa thirikari rĩ, aga eng'ang'ie rĩ, wĩra wa mbere nĩ kwamba kweherio. Tondũ ateti arĩa twathurire mena hinya mũingĩ mũno meheire, tondũ tiga ti mahete wa kũnyarira andũ a security, twarie ma. Na kũthumbũra ma commissioners. Taigua atĩrĩrĩ, Kamau, officers quickly learn that if you do not comply with the verbal directives from the powerful politicians, you are transferred. Watũmwo Kiambu rĩ, tondũ nĩ Kiambu tũrerwo ũhoro wakuo rĩ, waga gũthoma na ihenya mũno atĩ ũrĩa werwo no nginya wathĩkĩre rĩ, na ũrerwo nĩ ateti me hinya mũingĩ mũno rĩ, nĩ ũhũragwo transfer. Waga gwathĩkĩra, na nĩũĩ county commissioner ti wa gwathwo nĩ politician. Yes. But kwĩna powerful politicians in Kiambu Njoroge kwanyu, mathaga ma county ma commissioner, waga kũigua ũkũrumwo mũno na ũgathamio. Rĩu ona gavana wa wĩra ndũrarutĩka. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi aroria atĩrĩrĩ, ahũgĩtio ta thia wa Matangi. Thia manwe thia ndĩrĩa na thayũ. Thia rĩaga ritho rĩmwe rĩkĩrora nĩkĩ kũro nĩ gũkirwo. Wa matangi nĩ maigana anyarirĩtwo Kiambu. Aroria atĩrĩrĩ. Ndakarĩ kwarute wĩra. Ũnyamarani ũyũ ũgũthiĩ nginya rĩ? For 3 years I've been politically terrorized by individuals exploiting state power. Wa matangi ndarĩkarĩra gĩtĩ wega arutĩre andũ wĩra na njĩra ĩrĩa nĩ kũhũgio. Nĩ kũnyarirwo. Kiambu mĩaka 3 county commissioner ana. Mokaga makanyarirwo magathiĩ. Maheagwo orders nĩ a powerful politician wĩ Kiambu. Kwa wa matangi atũmĩirwo thigari 500. Government politicians are abusing state power. Ona atĩ andũ arĩa maranyita thirikari mbaru rĩ, aingĩ nĩ marahũthĩra hinya mũkĩru na hinya ũtagĩrĩire kwagagia atongoria arĩa matũmwo kũu anene a thirikari. Na rekei ndĩmwĩre atongoria aya, mũtigũtũra itĩ-inĩ icio. Itĩ icio mũikarĩire nĩ cia mũingĩ. Hũthĩra itĩ icio na njĩra njega gũteithia andũ anyu. Tigai kũhũthĩra hinya ũrĩa mwĩnaguo kũnyarira arĩa angĩ. Atĩ tondũ nĩ ũkwĩrĩirie ng'ania wa ng'ania, ũkona wĩna hinya mũingĩ mũno, matuĩkire tũkai. Ĩtarĩo Kĩmathi matũmĩte Kĩmathi athiĩ mũtitũ marĩ aika. Atĩ county commissioner Njoroge ndagaikarĩra gĩtĩ arutĩre andũ wĩra Kiambu. Nĩ kũhũgio. Kwa mĩaka 3 county commissioner ana. Tareke ngũthomere haha ũrĩa nderwo. Tiga kwamba kwehera. The Kiambu official said such frequent reshuffles had weakened command structures and emboldened political actors. Ĩni ũhoro ũcio nĩ wahũthahũthia nĩ wathoga mĩbango ya ũgitĩri ya county. Na acoka yekĩra aya ateti hinya wa gwĩka ũrĩa marĩendaga. Atĩ nĩ ũragwo we tatũma andũ. Atĩ mũmbunge nĩ kũ direct county commissioner ũrĩa gwĩka na agagwĩka akamũruma na agagwĩka aga transfer yo akahũrwo transfer akarutwo Kiambu agatwarwo Marirarĩ. Yani nĩ maranyarira county commissioners. Ũteti gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kwĩna ũteti mũũru. Twĩtĩkĩre. Wa kũhũthĩra mahinya na njĩra ĩtagĩrĩire. Nĩguo. Na rekei ndĩmwĩre mũtigũtũra itĩ-inĩ icio. No mũkoima. You're right. Rĩrĩa mũkoima rĩ mũkenda mwĩkwo atĩa? Inyuĩ mũranyarira arĩa angĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, rĩrĩa mũkoima rĩ, ndĩmũũria rĩ mũkenda mwĩkwo atĩa? Tondũ mũtigũtũra itĩ-inĩ nĩ mũkoima. Njoroge wa Gĩthĩnji ũngĩnjĩka ũru wĩ wabici rĩ, ũcoke ũkomwe ĩyo wabici ndĩmĩingĩre rĩ, ũngĩenda ngagwĩka atĩa? The best revenge is not to be like what I was. Tuone mbica page 11 tũrĩkie. Nona ũngĩenda kũ revenge mũno, kũ revenge wega, ndũganeke ũrĩa wekirwo nĩ arĩa makũhĩtĩirie. Nĩguo. Haya tũrĩkie page 11 mbica ihaya mũndũ ũkuĩte ngũrwe na nduthi. Na nĩ nyendete ũhoro wa ũrĩithia wa ngũrwe ndihithaga. Rĩu rĩrĩa ũkwendia ngũrwe rĩ, ũgakĩmĩkuaga ũũ. Aca ndĩgĩkuo ũũ, ngũrwe ndĩgĩkuo. Ũyũ agĩkuĩte ngũrwe na nduthi. Page 11. Rĩu ona mwandĩki wa mũhũri wa mbica ĩno araiga atĩrĩrĩ, the calm expression on its face suggests the animal had come to terms with its fate. Nĩ amenya ndĩrathiĩ kũndũ, ndĩnatwarwo kũndũ kwega, yatwarwo mũthĩnjwo. Reke tuone mbica ĩyo yothe nĩgetha manyite ũrĩa nĩgetha manyite ũrĩa mwandĩki wa mũhũri wa mbica ĩno ũretwo Benjamin Sakwa arauga. Ũyũ nĩ mũndũ wa nduthi kũrĩa Gĩthumo. Kũrĩtwo Museno. E barabara-inĩ ya Kisumu Kakamega Highway. Akua ngũrwe na nduthi kũrĩa amĩtwara tũtirerwo. Gũtirĩ ũrĩa ngũrwe ĩikarĩte rĩ. Nĩ kahorera rĩ. Nĩ ta ĩramenya kũrĩa yathiĩ rĩ. Nĩ ĩtĩkĩrĩte ũrĩa ĩrĩrwo. Ngũrie kĩũria. Ũri. Mũndũ ũyũ ena mahĩtia. Ĩni nyamũ ĩtakĩrĩ gũkua ũguo. Ĩni. Mahĩtia mangĩ nĩ marĩkũ? We na atakĩrĩ nginya na helmet. We ndarĩ nginya na reflector. Ũcio wĩ mbere yake nawe nĩwe onake noguo ahana. Ngwĩciria gũkũ gũtirĩ mawatho. Watho ũkoragwo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Wauma waruga Gĩkũyũ-inĩ rĩ, gũtikoragwo mawatho matibuatagwo. Mawatho makoragwo na gũkũ Mount Kenya. Ũguo nĩguo ngũrwe ĩkuĩtwo. Ũkwenda atĩa tũrĩkĩrie hau? Reke tũrĩkĩrie hau. Tondũ twĩna Benson Munana wa Fahari Homes. Rĩu niĩ to Sunday Ngogoyo. Ndiakĩrĩkia wa kiumia kĩu gũkũ. Nĩguo nĩguo. Ici ma cia mathako rĩ, tũgũciarĩrĩria twakinya harĩa he mathako. Nĩguo. Ndũkĩrore message ĩmwe igĩrĩ. Reke ndore message ĩmwe igĩrĩ. Rĩu nĩ thaa 1:27 mathaa ma gũkũ Afrika ya irathĩro. Gũkũ Kenya na Afrika ya irathĩro. Twĩna andũ makĩria ya 9,000 megũtũroragĩra kũgerera harĩa YouTube. Thank you very very much. Thank you very much our YouTube team. Asante sana tũtiaga kaũndũ kau tarĩ oro ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Kikuapu araiga arera andũ magĩe na weekend njega. Mũndũ ũngĩ agacoka akaiga haha etagwo atĩrĩrĩ. Nĩ aiga nĩ twathiĩ wega. By the way, mũndũ ũngĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ, Red Katek araiga county commissioner should follow the law and stand as real men. Kana ĩ mũndũ eyũmie, we ũrũmĩrĩre watho ona werwo atĩa nĩ mũndũ rĩ. Tondũ ningĩ ũmenye weka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire nĩwe ũgakorwo. Ũngĩtua matua marĩa matagĩrĩire, nĩ ũgakorwo. Nĩguo ũgakorwo. Nake mũndũ gwĩtwo Haron Wĩthamo araiga rũcinĩ, araiga rũcinĩ hĩndĩ ya kũmuramura ngathĩti rĩ, tuonane mũthenya wa Jumatatũ. Mũtikambe gũthiĩ, tũrĩ na maũndũ tũkũharĩrĩrie rũcinĩ, ndũgathiĩ, mũtikambe gũthiĩ handũ. Aya, mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau aranĩtie, aranjĩra ĩyo nĩ animal cruelty, gũkua nyamũ ũguo. Haya, Njogu Don't Stop aranjĩra ĩtai ndĩndĩ nyoro hau ha mathabu marĩa tũkugĩte kũria gũthomithia maũndũ megiĩ kĩ, megiĩ gũthomithia megiĩ mathabu. Bursary. Megiĩ mathabu marĩa ma money markets. Thengiũ, reke niĩ thiĩ ngĩinaga rĩrĩ. Tembea na Yesu. Amen. Tembea na Yesu we. Amen. Tembea na Yesu. Amen, hallelujah, amen. Asante, brother. Thank you very much. Thank you very much indeed. Nĩwageithio nĩ Mary Lincoln. Ndagĩtheka. Nĩ mũini. Eh.